thuguri ya bangi kuuma bururi wa Ethiopia nginyagia icigo-ini cia Mount Kenya, irathiro ria bururi na gicuwaini ni itumurite urugari honge-ini cia thirikari cikigeria kuhitana na aria marekuruhania nayo. Arĩ njĩra ya kuhitana na wendio ruhonge rwa kuhurana na njohi na ndawa cia kurebia NACADA nĩ runanĩire njung'wa na tabarĩri a mĩhang'o ya thirikari icigo-inĩ ici. Because these are the regions that border with Ethiopia, where we have challenges of trafficking of cannabis from Ethiopia. But we have also brought on board some other regions like Central, which is basically a consumer of most of the trafficked cannabis from Ethiopia. Maabithaa aya moigĩte nĩ mahithuritie mĩanya na njĩra ĩrĩa bangi ĩgeragĩrio na kwĩhĩta kũhũrana na arĩa maramitwarithia na mbere na kũiga mũingĩ ũgwati-inĩ. NACADA is under the Ministry of Interior, and we operate through the infrastructure of national government administration and the security agencies. And therefore, really, we are here to enhance that collaboration and that partnership to try and see how we can counter this menace. The rules have changed. The cannabis is not just what you used to see as cannabis. Now it's complex. So we want to join forces with other like-minded people and maybe northeastern and eastern and ask ourselves, why are we not getting it right, so that together we can curb this menace. Evans Achoki mutabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩcigo-inĩ kĩa irathiro ria bururi na mũrunawe wa rũgongo rwa bururi James Kiama nĩ macakaĩte nĩ namba nene ya arutwo a thukuru cia mũthingi na secondary arĩa marekuruhania na ũhũthĩri wa bangi. We are talking to our students who are in both in secondary schools and colleges and other institutions of learning, just to make sure we sensitize them about the dangers of drugs like bangi or cannabis sativa and the effects they have, not only on their bodies, but on the general public and the economy of the Republic of Kenya. Kũringana na riboti ya NACADA ya mwaka wa 2019, arutwo a thukuru cia mũthingi a ũkũrũ wa mĩaka 4 nginyagia mĩaka 14 nĩ makoragwo mahũthĩrĩte mũthemba ũmwe wa ndawa cia kurebia ta bangi, njohi, cocaine na mĩraa gatagatĩ ka ingĩ nyingĩ. Because the moment you become mentally disturbed, then definitely your production goes down virtually in every sector. Nao arutwo a thukuru cia secondary a kuuma ũkũrũ wa mĩaka 14 makĩrĩkana kũhũthĩra njohi, mĩraa, bangi na cocaine na gĩkĩro kĩnene. Maabithaa aya magĩikia ihoya kũrĩ arutwo na mũingĩ kwa kũheneka nĩ arĩa makoretwo makĩhũrĩra bangi ndebe, makĩria mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na kĩama kĩa Ruth George Wajakoya. The last time I checked, and what I know is that cannabis sativa, commonly referred to as bhang, is illegal in Kenya. And therefore, any user, any dealer must know that you will be arrested and prosecuted. Ribotera Kameme TV, Jeta Gitau wa Wanjiku.